Eni tugicokeria riu mwena uyu ungi wa studio na ndagitari ngwenda kwamba kurikia nawe oro hanini ungikorwo tondu nyiri tukoretwo muno tukiona turarwara murimu wa cukari na wako wauga agri sisters cukari na kuhanyuka gwa thakame ingikorwo ndirari na cukari no heo dawa cia cukari uthiaga atia kiuria kiana nyambe njuge angikorwo nduri cukari ndwagirwo ni kuheo dawa cia cukari thina uria wiho ni ati no mari angikorwo nduri cukari ni kuonania insulin yaku kana pancreas rwariugo rwaku ni ruraruta insulin hormone iria tuhuthagira ya ku metabolize cukari na ungiheo dawa icio thina uria hapena ni ati cukari ni ugwaga muno na wanjia kugwa muno andu aya ni manjagia kuinaina andu aya ni manjagia guthigina andu aya especially mangikoma cukari uthie ni mathia into a coma tondu ni hakiri ciake itire na source ya energy so itiagirirwo no ungiheo especially thina uria ukoragwo ho ni ati andu aya ni manjagia kuigua cukari ni urathie thi ni undu woguo makanjia kuria irio na especially irio iria andu mangikoma makiria ni gukorwo ati marari irio ciina cukari tondu ni marenda kugia cukari na ruwa around niguo insulin igi na kindu gia ku metabolizing ukonaga ringi mundu uyu ni araria ni arongerera weight but ideally I don't think digitari ni kuri ungihe mundu dawa cia cukari atari na cukari diagnosis ya cukari twiraga andu aitu yagirirwo ni gukorwo kibeswa maundu maya one mundu ringi no akorwo ena symptoms nimwe nyingi cioka dalili cioka irido fake kuga ni kindu ta kuga ringi ni aranogerera maitho ndarahota kuona ni arathuguma muno ni aranyota muno ni araria muno mundu ni ara lose weight na so indo ici ringi ni ukoragwo nduri cut kuri murwaru utathomaga ibuku ria we expected murimu guko gakoti guoroka wagirirwo ni murwaru uyu acekwo cukari diagnosis ya cukari no nginya cukari ukorwo wi makiria ma 11 makiria 11 random na atarite na ni tucoka thutha tugaceka nyamwira tuga glycolated hemoglobin A1C ino ni ngari iria ikuaga cukari tondu nitui o mieri 3 ni ithukangagio ingi ikareho na kiria gitwikaga ni ati ingikorwo makiria ya 6.5 ringi iyo ni kuonagia cukari mieri 3 ringi ni urathie ringi akorwo ni makiria ya 10 ugakorwo ni urathie makiria ya 20 so na mathugumo no woe tondu ringi mathugumo ni makorwo na cukari so diagnosis ti ati ucekona ndiagirwo ni gukorwo one spot agikorwo ringi borderline no mwarie na murwaru mwiri horo wa lifestyle change na diagnosis ya cukari kiria kinene muno ni guthomithia murwaru kiria ekuria na uria gwika macio no mekorwo makihanika kuria mwena wa Kiawara na Enjoy Martin munene no guthie na mbere na gutumenyithia maundu uria maragiria na mbere Faith ni Enjoy tuguka haria twakinyaniri twari nawe haha Veronica Mwangi why tondu riu we ngai aguteithia ndukirwagia na thina toyo no geciria ni gucokaniriria atumia aria magite thina uyu wa cervical cancer na ndiwe kana no cancer oyo rora kana roraga ingi kumacokaniriria niki riu nie mukurire-ini wakwa ndakuriire Nyeri we warware ndi warware itura-ini ndagitari naigua itura-ini ria Sagana scheme na ngikura ni ndaiguaga kuri atumia marakua na murimu wa kura na ngarigwo muno murimu wa kura ni uriku riu ni ndaikarire uguo ngarigwo atumia acio ri marerwo makirire nginya magikinya handu ha gukua riu ngigikura ngithoma ndarikia cukuru ngiruta ngawira ngicoka ngithie kuruta wira laboratory a medical lab riu niho ndanjirie ningikona mathina ma atumia ngona mutumia akinya laboratory guthimwo ringi mathugumo nigetha ndagathie kuona gynecologist athie atware chemist agure dawa riu ngirirate maria ndonaga hindi iyo na maya nyonaga kahinda gaka ngianjia kufuata mundu arwara makiria njira yo ciarire ni murimu uriku dangerous few ngimenya ni cervical cancer ngianjia gwethana na atumia cervical cancer Kenyatta ward-ini ngaigua othe makiraga nginya uriria mundu akagwa ni kwaga thakame agwa ndiria gutwarwo Kenyatta kana thibitari ingi akamenyeka ni cervical cancer riu ngianjia kuma encourage ni hari ni ndiri mundu mwaria koguo ni ndariritaga nao ngona ona nikona oni ri no ngire no riu tuki-encourage na tukiuga reke twarie reke tucoke macinani twaririe atumia tumere murimu uyu ri
no uhone ungithondekwo tene ri ni ukunyitĩka tene no tuĩke wa kuhona rĩu kuma hau ngĩanjia gũcokanĩrĩria atumia no thutha-inĩ rĩ atumia na wa breast cancer makĩnjĩra ona ithuĩ tũtirĩ na gwa gũcemania tuoe ruo rwitũ no ta rwa cervical cancer koguo ona ithuĩ rĩ nĩ tũranindi ha gũcemania ngĩmoya ningĩ ngĩcoka ona arũme rĩ magoka ũmwe koguo kwa rĩu nĩ tũkoretwo nginya na arũme maroka nĩ ũndũ wake arũme kũrĩ maroka nĩ prostate cancer na kũrĩ mena throat cancer koguo no na ituĩra mũritũ wĩ handũ ũcemanagia nao kana wĩna angĩ mara makora thĩinĩ wa community okay nĩ tũrĩ nyũmba rumu ithatũ tũigaga arwaru magĩthiĩ radiotherapy Kenyatta ũkoragwo rĩu Kenyatta ngoragwo St Catherine of Siena mwena wa Gĩtathũrũ Gĩtathũrũ nĩ Kitucuru Kitucuru na kũu ti kũndũ kũũru ti kũndũ kũũru no tũtingĩgĩthũra kamũgũnda gaitũ no igua tũhostĩtwo nĩ kanitha koguo macemania hau rĩ acio moka ma diagonise ũguo rĩ nĩ magũcemania na arĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ kuma mahone rĩu support group-inĩ na makagĩa na mwĩhoko wa gũtũra makona angĩkorwo ng'ania nĩ athondekirwo na arĩ oho rĩ nĩ mĩaka ĩigana ũna rĩ ona niĩ rĩ nĩ ngũthondekwo nĩ wonaga ta hihi thĩna ũcio ũkoragwo either nĩ kwaga ũmenyo kana nĩ kũmaĩrĩria mũndũ agakinya harĩ acio ũcemanagia nao rĩ warora rĩ common denominator nĩ kĩĩ koragwo o cierĩ kwaga ũmenyo na kũmaĩrĩra rĩu ta mũrimũ wa kura rĩ andũ aingĩ mareretwo tũirĩtu tũingĩ tũreragwo twĩrĩtwo private parts ndũkanarie koguo gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kwanjia kũmwĩra ndĩraigua rĩ makamaĩrĩra hanini na angĩ mageciria nĩ periods nĩ igũka nĩ igũthira makaura rĩngĩ magĩgakinya thibitarĩ rĩ mũrimũ gakorwo nĩ wanenehire makĩria Thank you Faith twakinyanĩtie ha twarĩ na ndeto nyingĩ mũno tũgĩũka no rĩu tũtigũcoka mwena rĩu wa mũthee tũkĩrĩu we rĩu nĩ warĩkia gũthondekwo ũrĩcoka gũcemania rĩu na atumia na athuri aya atĩ maũndũ marĩa wagereire rĩu nĩo maragerera we nawe nĩ kũmomĩrĩria ta magakuona makona ũrĩa ona he mũndũ ũroigire atĩrĩrĩ tũmũhe namba yaku ĩyo haha nĩ mũrwaru aca ũcio nĩ mũndũ aronire no tũramwĩra wĩ wa kanitha koguo kĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire agerere mũtaratara twamwĩra tũtigithie agere njĩra ya mũtaratara atĩ rĩu nĩ wakora rĩu atumia maũndũ marĩa wagereire we wĩ mũkĩra ũyũ ũmeraga atĩa ũndũ wa mbere njuge nĩ ngoragwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho mũno mũrĩ kũrĩa Kasarani wakorwo ndiraririkana Kasarani Health Center Cancer Awareness Center of Kenya na organization that I lead etagwo Two Sisters harĩ ũguo Eastern Bypass nĩho obici citũ cirĩ wĩtĩkio wakwa nĩ wagĩire gĩcoka kĩnene njĩtagwo Faith yes but rĩu wĩtĩkio wakwa ũgĩkũra na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio no ũgĩkũra rĩ o ũguo Veronica aroiga haha rĩ ũhoro wa gũkira nĩ ndakirire mĩaka mĩingĩ mũno nĩ wahona nĩ ndahona no wakira na nĩ ndamenya biũ nĩ ndahona no nĩ ndakira no ndakira nĩ tondũ wake ũndũ wa mbere the stigma the society stigma secondary emotional pain macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ mangĩtũma mũtumia ũgereire rũgendo rwa cervical cancer na kũhona angĩkira na nĩkĩo ũrarora statistics iria cirĩ ho na ndagĩtarĩ no atũhe wĩra cia andũ arĩa mahonete nĩ ũndũ wa cervical cancer ona January ĩrarĩ cervical cancer awareness month turoragia where are the statistics of the survivors because they are the advocates neo advocates arĩa anene akuga mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo na mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka tene nĩ ũrĩ ndawa na tũirĩtu tũtũ tũrerĩrwo cindano rĩ ĩyo noyo njĩra ya kĩhonia kĩnene nĩ tondũ nĩkuo mabũrũri marĩa manene mahotanĩte
na mũrimũ ũyũ magereire nĩ ndahona na nĩ ndakira no thutha wa mĩaka 8-10 ndanjĩrĩria kwaria tondũ atumia nĩ makuire kana ũraria ũteithia andũ ndĩraria rĩu ndeithia andũ tondũ nĩ ũgwĩtire maũndũ merĩ pain kwĩna physical pain kwĩna physical na pain kwĩna emotional na kwĩna emotional ũraria ũhone emotionally ndĩraria tondũ part yakwa ya emotional rĩ the emotional pain rĩ there is a gap hena gap itigarĩte na nĩguo mũtumia wĩho ũrwarĩte cervical cancer kana wanjĩrĩirie rũgendo rwa kũhona gwa cervical cancer arie amenye kũrĩa atumia mararia na kũrĩa atumia marĩtie na atĩ nĩ kũrĩ kũhona rĩu nginyĩre mũtumia ũcio ũgathiĩ mũkaria nake ukamutwarithia thabarĩ ngathiĩ ngamũtwarithia thabarĩ na hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga haha rĩ ndaheanire namba yakwa ya thimũ nĩ kwenda kuona reaction andũ makũhũrĩire ndĩritũ by the time twaikũrũkaga stairs ĩno ngĩrora thimũ yakwa harĩa yachanjaga harĩa kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ na 150 missed calls na messages ciarĩ makĩria maigana na WhatsApp ciarĩ nyingĩ gũkĩra ũguo ona imwe ndihotete gũcokia I was overwhelmed arĩa marakũhũrĩra nĩ andũ arwaru nĩ andũ arwaru nĩ andũ kinya matarĩ marathimwo nĩ andũ arwaru nĩ andũ matarĩ kinya marathimwo nĩ andũ mũndũ arakwandĩkĩra message agakwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũguo kwaragia na angĩ nĩ arĩa maroiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ngĩmenya nĩ ndathiĩ pap smear test hau noho barenge njĩrĩ ona ũmũthĩ ũyũ tondũ kũrĩa Zitech University kwĩna screening irĩ na ĩkũraunchagwo nĩ vice chancellor 8:30 rĩ ngwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo nĩ wanenehire nĩ Ngai kũnjiguĩra tha handũ raikarania na nene ona Ngai nake nĩ arĩ magana iria ndu nĩguo na Ngai no akũrute kĩara-inĩ kaũndũ kamwe andũ maroragia atĩrĩrĩ tũtegũcakaya mũno no mũndũ na ũkĩaga ũkĩhika kana gũikarania na mũthuriwe na nĩguo ndĩrakwĩririe atĩrĩrĩ at the end of the day ĩno stigma atĩ ũtoro ndakĩrwara rĩ gĩkeno kĩo rĩrĩ atĩa nĩ ngona mũndũ ngahika na nĩkĩo ndĩrakwĩririe atĩrĩrĩ mwĩ program nyingĩ mũno he program ĩkũbatarana ndagĩtarĩ nĩ mũira nĩ ekĩrire mũhũri haha rĩrĩa ciana ciĩtoro tũramenya biũ biũ marĩ cukuru na rĩrĩa andũ acio maroria ciũria icio rĩ marĩ gĩtanda kama marĩ bedroom we need to speak to them icio akendigĩra wa mbui wa mũtu koguo reke kende tũingĩ tũtangĩarĩria haha ngũdakuga no nĩ tũkũhutia normally does it mean atĩ you are a lesser woman thutha wa thiĩ gwĩciria kĩu nĩ kĩũria basic you are not a lesser woman and for every man anyite na anyite wega haha nĩ ndagwetirie ũhoro wa mũndũ ũcio wakwa ndendete ona rĩu no ndĩmwendete tondũ wa rĩrĩ ngĩmuonaga mbica-inĩ ya ciana ciakwa akĩrĩ hau o mũthenya ngĩmuonaga koguo his spirit lives on and hats off to that man o harĩa rĩ mũthee JK nĩguo etagwo o mwĩra gũkũ tũkũhete nginya cai gũkũ tũrĩa gũtirĩ kĩndũ itahetwo gũkũ tondũ mũthuri ũcio ko ndanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo na no nĩ mĩaka ĩrĩkũ 205 206 mĩaka 10 na kĩndũ nĩ mĩaka 10 na kĩndũ 4 years he is not in this world anymore ndarĩ thĩ ĩno mĩaka ĩna rĩ nawe atĩ arĩa onake arĩũka kũhurũka tu nĩ cancer ĩrĩa diagnosis o mũndũ wothe ũratuona ona ũkorwo ndũrĩ nayo no ũgĩe koguo stigma nĩtũkwenda tũdeal nayo mũno stigma tũdeal nayo mũno na tweherie kaũndũ gaka andũ marĩ nako especially andũ aitũ mũndũ wothe mũretwo mũgĩkũyũ kaũndũ gaka ga gwĩtĩkia atĩ mũndũ wothe diagnosed na cancer atĩ no gĩkuũ na kuorotaga andũ arĩa marĩ na cancer kũmathekerera na kũroraga kĩgiĩko kĩao makonaga ta kũrĩ ũndũ mekire Ngai nĩ ndeto cia kũruga gĩtheri makĩhoragia mwaki nacio gũtirĩ mũndũ wapiraga agĩe na cancer ndũkamo hau atĩ ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na kũrĩa mwena wa Kieni na thengi mũno CEO na wega wa CEO nĩ wagathimo yako ona nene etagwo Dr. Ian Kamori Kenyatta National Hospital mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ mũno mena Dr. Maimba rĩu ta mũndũ rĩu wathiĩ ũmũthĩ nĩtũronire DG Dr. Karũgũ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ mambĩrĩirie ahutia mĩaka 40
no woigire agithio nake gwekwo ithimi icio ciothe ciekagwo na ngwiciria megũkorwo makiruta ithimi kuonania nĩ andũ aigana maraĩ na mũrimũ mahana rĩu to mũthĩ rĩ mũndũ wathiĩ Kĩawara nĩ ithimi irĩkũ tondũ no tũremwo nĩ kwehera mũno ona ũhoro no twehere hanini ũtukanirwo no waingĩ cervical cancer na kũndũ kũgweta no nĩ ithimi irĩkũ mũndũ abatiĩ gũthiĩ atĩ ũmũthĩ to ndathiĩ Kĩawara nĩ ngwenda gũthimwo ABCD. Okay. Kĩũria kĩega na nyambe njuge kũringana na Kĩawara tondũ ĩno nĩ campaign ĩno nĩ program focused na indo iria marenda maraheana wa mbere nĩ twerwo nĩ ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere megũceka nĩ pressure na one pressure nĩ tũĩ ĩkoragwo ndĩrĩ ndariri na mũndũ ũranda nĩ ĩtagwo silent killer nĩ kĩndagĩtarĩ ĩtagwo silent killer nĩ nĩguo Kevin aroria ĩtagwo silent killer nĩ kuga na ũgĩkua atĩ nĩ kĩndũ gĩkũragaga ũtegũkũmenya nĩ kĩndũ gĩkwĩhithĩire pressure ĩtagwo silent killer tondũ ĩambataga kahora na nĩ ũndũ woguo ndũkoragwo ũkĩmenya kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ingĩkwĩrwo mũndũ wĩna pressure wamĩgĩire mĩaka 3 mĩthiru on average o cukari ona cukari onaguo coka mĩaka 3 ona ũngĩũra mũndũ kaingĩ tũceke iria tũcekaga no ũhote kũmenya mĩaka 2 tũgũthiĩ ha cukari ũrorete ha so mũndũ wa pressure mũndũ ũgũthiĩ ero ena pressure ũmũthĩ either ĩgũkorwo na stages 1 no ĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ pressure ĩno nĩ ĩrakinya above 130 na kĩrĩa twĩraga andũ aitũ nĩ atĩ menyerera pressure ĩno ikara ũgĩcekagwo na ũkĩcenjia mĩrĩre ĩrĩa ũrarĩa okorwo nĩ ũnyua njohi na thigara ũtige okorwo ndũ exercise wanjie kũ exercise tũcoke ĩcoke rũmĩrĩrwo pressure ĩngĩanjia gũkorwo ĩ 140s na 150s nĩ twanjagia kũrora nĩ ũrĩ mĩrimũ ĩngĩ okorwo nĩ ũrĩ cukari na nĩ wanjia gũkana nĩ ũrĩ thĩna wa higo na nĩ wanjia gũkorwo na pressure rĩu ĩranjia kwambatĩra above 150 rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũhe ndawa angĩkorwo nĩ ikinyĩte 160 nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndawa wa pressure ĩrĩkũ njũru pressure ĩrĩa njũru nĩ ĩrĩa twĩtaga hypertension emergency neno nĩ kuga pressure no at least nĩ ikinyĩte above 180 ĩno ya igũrũ na thĩ gũka above 100 igũrũ wa 100 kana igũrũ wa 180 na mũndũ akorwo rĩngĩ ena symptom ĩngĩ ta gũturwo nĩ gĩthũri kwanjia kũhũma kwanjia gũkorwo kĩrĩo nĩ mũtwe indo icio ingĩanjia gũkorwo igĩtura nĩ kuonania pressure ĩno already nĩ yanjia kũgũtha ciĩga ciaku na waga gũcunga haha nĩ gũkũhe stroke yahota gũkũhe heart attack yahota gũtha higo nĩkĩo tugaga ĩgũkinya hau ona ndũinũkaga wagĩrĩirwo nĩ wadmitwo tũmĩrehe thĩ kahora thikũ cigana ũna twĩcue ndawa iria twakũhe nĩ ciragũithia so no ndũkinyaga hau ũmũthĩ atĩ nduma ũrũcio ũingĩre ũkore wĩna pressure wakinyire tene nĩ harĩa ĩrokire kahora na especially lifestyle change nĩ ingĩra andũ aitũ macenjia arĩa nyingĩ nyonete tondũ yes nĩ tũĩ familial hypertension nĩ kũrĩ andũ me genes kana nyamũ ĩno nĩ ĩranaga family-inĩ no gĩkũyũ na andũ aya maragia ruga ĩno tũkoragwo twĩ kĩndũ twĩ entrepreneurs na nĩ ũndũ ũguo rĩmwe nĩ tũrũmaga makĩria harĩa tũngĩhota ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ anjirie biacara ithano nĩ oire rũni nĩ anjirie ndarakoma stress nĩ ingĩhire na nĩ tũĩ mathĩna marĩa mokaga na biacara icio mũndũ ũyũ gakoragwo nĩ ũndũ wa gũkorwo so much under stress cortisol hormones iria stress hormones iria tũkoragwo nacio ingĩambatĩra igũrũ pressure na cukari nĩ kwambatĩra harĩa cia tamboroga mĩrau tondererwo nĩ Kevin tũikĩrie ng'aragu yes ndarora andũ acio ndona aingĩ ao nĩ ahinyaru rĩu tũraria ũhoro wa kũrĩa wega ĩyo nĩ luxury kũhinyara wa kũrĩa rĩngĩ mũndũ ũkona no kona ndananyua kanyamũ kananyuire gaturungi rĩngĩ arire gakima na gaturungi ũhoro wa andũ kũhũta njambe njuge it's a shame tũkĩaria ũhoro wa kũhũta this day and age harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte no njuge mũndũ ũyũ andũ acio ndona ndinona ciana ndona andũ makinyĩtie mĩaka 50 mĩaka 60 ona 80 mũndũ ũyũ kwanja angĩgakinya kũhũta mũndũ nĩ agiĩkĩte mũno so ena stress nyingĩ ya meciria mbere ya kinya even gũkorwo na ng'aragu kũgĩa thĩna nĩ atĩ one mũndũ ũyũ akoretwo na pressure ndarona cia kũrĩa ũrenda agũre cia ndawa na kĩ mũndũ ũyũ akoretwo na cukari na stress ĩkamũhe cukari ndangĩhota nginya gũkorwo akĩgũra ndawa so ng'aragu yũkaga na stress yũkaga na mathĩna maingĩ mũno malnutrition na gĩo tugaga malnutrition to atĩ gũkorwo atĩ ndũrahota kũrĩa kĩrĩa wĩkaga rĩngĩ irio iria ũrona mũndũ ũrĩa kĩrĩa wona na to nginya gĩkorwo kĩna nutritional value so mũndũ akanjia gũkorwo immunity yake nĩ yathiĩ thĩ
okorwo nĩ mĩrimũ homa okorwo nĩ mĩrimũ ta cancer ĩgatake advantage tondũ nĩ tũĩ cancer nyingĩ na especially cervical cancer ici tũrarĩrĩria ndiendaga mũndũ wĩna intact immune angĩkorwo immunity yaku ĩgwĩte thĩ hanini nĩguo cancer yambataga ta mwaki wa betũrũ. Thengio. Tũkwamba gũikĩria nĩ wakiona twĩna Veronica Mwangi na ningĩ twĩna Faith Waraki na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ 101 tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ningĩ no tũrĩgĩethana na mũitĩrĩri wa ngari kũrĩa kĩrĩ agĩtũmenyithia ũhoro wa meharĩrĩria ma kũhurũkia president wa Kenya mũthuri ti Daniel Arap Moi makinyĩte ha tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Thakame bata wayo nĩ kĩ? Nĩ gũtwarĩra ihĩndĩ